Theophilus TV, Murata wa Ngai. Tuteithie Mwathani tumagĩrĩrie nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Okinya cikaro citwĩnyarirwo nayo mĩĩrĩ itwĩnyarirwo mũno mũtigetigĩre oragia mĩĩrĩ nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Anabii atheru nĩmarathire na gũtirĩ kiugo gĩtagakinya gatũrũme oigire gũtirĩ kairia kandĩke watho-inĩ gatagakinya nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Oimĩte igũrũ Jesu amũtũmire athambie ndũrĩrĩ rĩu atũire gũkũ anyarirĩkaga nĩakambata igũrũ gĩikaro gĩake nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Roho atũthĩrĩirio nĩ araika ona agacũthĩrĩrio nĩ Jehova. Jesu no kĩrĩrwe gĩthĩnjĩro-inĩ ũira wakwa tũire ũgwati-inĩ nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Jesu agaikũrũka na itu rĩa mbura rĩiyũrĩte mwaki wa marakara ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ norĩo ikoiga ũcio nĩ Mwathani ndoya Ngai yake. Nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Niĩ nĩngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno Jesu agĩũka ngakorwo wega wa Mwathani ũnyingĩire hinya na ũcamba na ũmĩrĩru nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda
Wakikana muoyo mudwe suranie Jehove na magai mere makugayania na ndiakahe mundu na ndericukwo aremi gwai kana muikare ikurai matu kana muhige gutiri watho mweru kite okaima iguru ukwirwo tiga uria mwerirwo tene Adamu athaithirwo nĩ Ngai akĩrwo ndakarĩa mũtĩ ũrĩa marĩkanĩire arĩa Ngai akĩmenya akĩigua ũndũ agĩũkĩra Ngai akĩmũingata na ndericũkwo aremi gwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte okaima igũrũ ukwirwo tiga uria mwerirwo tene dunia ire andũ a tene merire akĩmathaithaga na matiĩtĩkie Mae maiyũrire thĩ andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi gwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte okaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Sodomu na Loti wahonokire tondũ wa ũremi ũrĩa waiyũrĩte kuo mwaki ũkiura ta mbura andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi gwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte okaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Isiraeli kwĩ Jehova rĩrĩa matũrĩkĩte makĩrekerio nyoka werũ-inĩ makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi gwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte okaima igũrũ ukwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene naguo thiku rĩrĩa waikũrũkire Iburahĩmu oiga nĩawamũkĩra magendo na Ngai ndacokire kwarana Ngai akĩmũrathima na ndericũkwo aremi gwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte okaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Sadiraka rĩrĩa manyariragwo gĩthiku na wĩtĩkio ciahotanire mwaki ũkĩagithio hinya watatũ makiumĩra Ngai akĩmahonokia na ndericũkwo aremi gwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge
gukwirwo tiga uria mwerirwo tene nake Jesu riria mamuragire yuthingu atumire gikuo kiingatwo mũraika kiuma igũrũ akĩhingũra mbĩrĩra Ngai akĩmũriũkia na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare hingũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene aremi iguai kana mũikare hingũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene
ndĩmandĩke ibuku-inĩ rĩa muoyo. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra mũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya. Nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Thigari cia Jehova ũtatũ mũtheru, rũgamai na hinya mũhui wa coro, rũgamĩte rĩera-inĩ nginya tũhotane. Warĩkia kũhotana mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ, igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo Gatũrũme nĩakoneka rũngiĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru, mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nyageta arĩa atheru nĩguo mahurũke, namo maithori mao matuĩke gĩkeno. Ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha, nao arĩa marutire mawĩra matũhũ, ũrĩa nĩkĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai. Gaituĩro rĩa kĩhoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra, kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori, tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra mũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya. Nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Warĩkia kũhotana mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ, igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo Gatũrũme Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mahoya magĩrĩirwo gũkorwo marĩ kĩhingo kĩa mũthenya na kĩhingũro kĩa ũtukũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aku
aria tunyitanagira nao na aria manyitagirira wira uyu me moko-ini maku. Kwanarutwo magongona maritu ki-family nigetha tung'urio na tweherio no wanarugama na ithuĩ Ngai. Riu Theophilus TV turakurehera tabarĩra ya mahoya ma hwaini o muthenya wa mambĩrĩrio nginyagia wa gatano wona cianda thaa 4 cia hwaini. Maya nimo mathaa ma Mwathani witũ Jesu Kristo maria atwĩtĩkĩria tukorwo tukĩingĩra thĩinĩ wa mahoya ma hwaini. Thĩinĩ wa maũndũ ma Alawii 19:27 mũtikaneyenje mĩtwe yanyu thikĩrĩrio-inĩ kana wiyenje nderu ciaku mĩthia-inĩ ũcithũkie. Haha riu tũrĩkoragwo tũkĩmũrĩka kĩrĩa Ngai agũrĩire Johana thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio. Nĩ tũkoretwo tũgĩthoma nawe thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio na nĩ tũmenyete nĩ rĩarahũrĩte maũndũ maingĩ mũno ngoro-inĩ citũ na meciria-inĩ maitũ na rĩkarahũra ngũĩ mwena ũyũ na mwena ũyũ na mwena ũyũ na mwena ũyũ, na Ngai witũ agatigwo arĩ o Ngai na agatũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Thĩrĩa ngũrũ-rĩ nĩ thenge, tũhagĩkwo werũ wa maathani 10 ma Ngai. Oroho makĩria tũkeruta kũhĩtũkĩra wĩra ũrĩa Johana arutire. Tũhoere rũrĩmĩ rũrũ na tũrwarĩrie tũrwĩre atĩrĩrĩ, rũrĩmĩ ĩtĩkĩra kũhonoka. Ona watua kwaria-rĩ ũkaririkana ona niĩ ndĩ mawatho-inĩ, ona niĩ ndĩ wonje-inĩ. Rekei twaũrwo andũ a Ngai rĩu tũrĩ ũgima-inĩ wa kĩroho, tũgemio tondũ kwĩna itũũra tũrathiĩ. Nyitanagĩra na Archbishop John Githiri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wona cianda thaa 4 cia hwaini o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Thank you. Mwathani Ngai witũ arogocwo, mũkĩrĩega ndungata na ngombo cia wĩra wa Mwathani, mwĩho na mwĩna thayũ wa Mwathani na mwĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ngakenio nĩ Ngai nĩ tondũ wa gũthura na kũnyamũra, na ngakenio nĩ Ngai nĩ tondũ wa kũnjĩhokera ihinda rĩrĩ. Nĩ mathaa mega maya ma gũtĩithia Ngai na ma kũgocithia Ngai mũno na kwambararithia Ngai mũno. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Mwĩkaribu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwainĩ, na nĩ thaa 4:30 irorete kũrũgama ĩtigĩtie ndagĩka 1, na nĩ mahinda marĩa twamũrĩirwo nĩ Ngai tũrutage wĩra wake mathaa maya, twaragie kiugo gĩake mathaa maya, na nĩgetha tũhũrane na ũrĩa mũũru. Niĩ nĩ ngenetio nĩ Ngai nĩ tondũ Jesũ mũrũ wa Ngai nĩ ahonoketie na Ngai witũ nĩ andirikanĩte na akahotanĩra. Ũira ũrĩa ndutaga ti wa mũndũ, nĩ wa ngoro yakwa. We wĩna ũira wa ngoro yaku. Niĩ nĩ njũĩ Ngai wakwa nĩ anyendete, nĩ njũĩ Ngai wakwa nĩ anjiguĩrĩire tha, nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ ahonoketie, na ti gwĩtua, Ngai witũ nĩ ahonoketie na akahotanĩra. Rekei tũhoe nĩgetha tũrutanĩre ũira. Ũmũthĩ nĩ ngũmũhe ũira o mũndũ, ũira wa ngoro yake, ũira wa ngoro yake. Ũmũthĩ kwĩna ũira kanitha. Nĩ mwaigua ndungata na ngombo cia wĩra wa Mwathani, na nĩgetha tũthiĩ na mbere. Kei tũhoe. Jesũ kĩgongona kĩa ma, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia na we ũtarĩ hĩndĩ ũgarũrũkaga. Nĩ ngenetio nĩwe na ngakenio nĩ wĩhokeku waku. Ndambararia rĩtwa rĩaku nĩ tondũ nĩ itheru na rĩ hinya. Ndahoya tu gũtherio na kwamũrwo nĩwe, na ndahoya tu kwambararia rĩtwa rĩaku nĩ tondũ nĩ itheru na nĩ rĩrĩ ũhoti. Jesũ kĩgongona kĩa ma, ndĩ moko-inĩ maku.
nĩ thengiũ Ngai wa igũrũ, nĩ thengiũ mũrĩithi ũrĩ tha, nĩ thengiũ mwene ũhoti, nĩ thengiũ mwene thayũ, nĩ thengiũ mwene gĩkeno, nĩ thengiũ mwene ũhotani. Ndagũcokeria ngatho tondũ nĩ ũngitĩrĩte mũthenya wa ũmũthĩ, ũkahe ũgitĩri mwega ũrĩa umaga gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, ũkamenyerera, ũkahonokia na ũkahe thayũ mũingĩ na gĩkeno kĩingĩ kĩrĩa kiumanaga na kũrĩwe. Nĩ thengiũ Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa makwendete na arĩa tũrĩ ngwatanĩro nao thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ na mahoya-inĩ ma rũciinĩ, na arĩa tumĩranĩtie ngoro nao, nĩo ndarekereria kĩrathimo gĩkĩ igũrũ rĩao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ thengiũ nĩ gũtũtigithũkania na arĩa metuaga ariũ na arĩ a ithe witũ na tio, na nĩ a thunagogi ya Saitani, matiĩyũĩ na matiĩmenyaga, meciragia nĩ a muoyo-inĩ. No nĩ thengiũ Mwathani nĩ gũtũhe roho wa gũkũũrana, nĩ thengiũ Ngai witũ nĩ gũtũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra mũno. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ndakwambararia na ndagũtĩa na ndagũkumia na ndakũgocithia tondũ wĩ Ngai. Ũtungata ũyũ nĩwe ũhete, tondũ korwo nĩ mũndũ ũnengereirie ũtungata ũyũ nĩ ingĩacokerirwo tene, ona nĩ ingĩabutirwo wĩra, no nĩ thengiũ tondũ we ndũbutanaga wĩra, nĩ thengiũ we tondũ ndũcokagĩra mũndũ iheo wamũhe, rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ, ũnene waku ũronekana thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ndahoya ndetĩkia ona ndacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Kenagai hingo ciothe na mũhoyage Ngai mũtegũtigithĩria, na mũcokagĩrie Ngai ngatho maũndũ-inĩ mothe, nĩ gũkorwo ũguo nĩguo Ngai endaga harĩ inyuĩ thĩinĩ wa Kristo Jesũ. Rĩu Theophilus Church tũthiĩte ona mbere kũhunjia injiri ya Ngai o handũ hothe thĩ ya Roma. Ndanĩrĩra ndoiga we wĩ Ngai, ndanĩrĩra ndoiga we wĩ Ngai, na icoki rĩaku nĩ rĩega. Na nĩkĩo rĩu tũragwĩtĩra igongona rĩa mahoya ma o mweri kũrĩa Mother Church tarĩki 7 mweri wa 2 mwaka ũyũ wa 2025. Mĩhĩndo yothe harĩrĩirio kuoha kanitha na kuoha andũ aku, nĩ ndamĩtuanga, nĩ ndamĩtuanga, nĩ ndamĩtuanga thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Inyuothe mũranyitio ũgeni tũgĩcokeria Ngai ngatho nĩ wendani gwata ũmenyereri wake. Nĩ ndakwĩinamĩrĩra ũrĩa ũinamagĩrĩrwo nĩ athuri arĩa 24 maturumithagia mothiũ mao thĩ, makaruta thũmbĩ ciao, makoiga gũthera gũthera nĩwe, makoiga gũthera gũthera nĩwe, rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Tũmũhoe na mana roho. Mũthamaki wĩ thamakaga, thamakĩra atumia arĩa othe marĩ thĩinĩ wa Labour Ward, thamakĩra atumia arĩa othe maragĩa ciana, thamakĩra ciana iria iciarĩtwo ũtukũ wa ũmũthĩ. Gũtirĩ mũtumia ũtekũinũkia mwana thĩ ĩno yothe ya Ngai. Saitani ũrĩa ũkũbangĩte na ciana ici, ndarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ, ndoiga nĩ ndarega, ndoiga nĩ ndarega, ndoiga nĩ twaregana na magongona maku mothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Tũmũthathaiye. Tũmũgoce. Na oroho makĩria twĩrute kũgerera maandĩko ma Ngai mũtũũra muoyo. Rũng'ũrĩ kwanoneka gũtirĩ kĩndũ gĩ thayũ tiga mahiga, tiga rũkũngũ, tiga gĩko kĩingĩ, no ngakenera Ngai tondũ thakame ya mũriũ ĩraitĩkire ĩthambie gĩko gĩkĩ gĩothe, ĩthambie ũru ũyũ wothe
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Igongona rĩrĩ rĩgatongorio nĩ Archbishop John Githiri wa Theophilus Church na Theophilus TV na rĩkambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Ririkana nĩ kũrĩa Shiro, Ngomongo Marũrũ Center along Northern Bypass. Ngai arokũrathima ũkĩharĩrĩria gũka. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Ngai witũ amũrathime mũno mũno ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Ndoiga nĩ ihinda rĩa ũira tondũ mũthenya nĩ Friday na nĩ mũthenya mwega mũrathime, na Friday andũ noga magĩkoragwo na ihenya rĩa maũndũ, noga he handũ ũrathiĩ. Bwana asifiwe sana. Na niĩ tondũ nĩ ndĩte sapa ngahũna rĩ na nganyua gatubia rĩ na ngagĩcokeria Ngai ngatho rĩ, niĩ ndirĩ na ihenya. Mwathani arogocwo na ngacoka ngakorwo na rĩrĩ na thayũ. Nĩ ndĩratungata na thayũ wa Ngai mũno na ngera Ngai nĩ thengio, tondũ thayũ ũheanagwo nĩ Ngai. Ũngĩkorwo thecetwo nĩ mũigua kara gaka, ũkĩaga thayũ mũigua ũcio wahihinyanĩrio thakame mahira mũigua ũkoima, ũkagĩa thayũ. Thayũ nĩ ũheanagwo na njĩra nyingĩ. Ũguo ngenda kũmwĩra atĩrĩrĩ, karibuni sana. Nĩ mahinda ma ũira mauge ũrĩa Ngai witũ agwĩkĩire na ũrĩa Ngai witũ akũhotanĩire, na nĩ wega kwaria kĩrĩa kĩ ngoro. Niĩ rĩ, ndirĩ ũtungata wa mũndũ njohaga na ndirĩ ũtungata wa mũndũ ngoha. Nĩ kuohora na ndigathinĩkania mũndũ, tiga waganu ũngĩgĩkĩra. Bwana asifiwe sana. Na ingĩathwo ngũthinĩkania nĩ Ngai rĩ, ngũthinĩkania mũno niĩ. Mwathani arogocwo. Nĩ ndĩrenda kuona ũira wanyu na gũthikĩrĩria kũigua kuma kũrĩ inyuĩ. Na Ngai nĩ mwĩhokeku. Na mĩrĩ twĩrĩgĩte kũnjarĩria mĩrĩ Kongo ũrĩ bũrũri wa Germany, twĩrĩgĩte kũnjarĩria mami witũ, na twĩrĩgĩte nginya na kũhũrĩra gathimũ. Nĩ njikaraga ngarora kana nĩ ũkũhũrĩte thimũ maitũ witũ, na rĩu nĩ njũĩ rĩu Ngai nĩ agĩkũmenyereire wega. Ngai akũhotanĩre ũrĩ bũrũri-inĩ ũcio wa Germany, na mĩaka ĩyo wĩnayo kũhota gũkorwo ũkĩingĩra haha nĩ kĩama kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Mĩrĩ nĩ mũtumia wĩho twahoire korwo no mũririkane, waikarĩte mĩaka mĩingĩ mũno atekĩrĩte iratũ cia mũkanye, no rĩrĩa acuhũkire gĩtanda-inĩ ũguo ndekĩrire twara baringi, ekĩrire iratũ cia mũkanye, na nĩ mũtumia wĩna mĩaka yake 85 kĩndũ hau. Bwana asifiwe sana. Ndiraririkana wega nĩ igana, no nĩ tũgũkĩaria ndirikanie. Nĩ mũĩ ona kũhota gwĩkĩra kĩratũ nĩ kĩama, ona kũhota gwĩkĩra kabũrana kau wĩkĩrĩte nĩ kĩama, weka guoko ũguo wekĩra kabũrana nĩ kĩama kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ ekĩire andũ maũndũ na Ngai nĩ arikĩire andũ ciama. He mũndũ wĩho ũgũthiĩ ũrathiaga na walking stick, ĩtagwo atĩa nyamũ ĩrĩa ya gũthiĩ ũguo, tiga walking stick iria cia gũkĩra gũkũ njega ike, he keho ga gũthiĩ ũguo mbere ũkenyitĩrĩra, ndiũ ũrĩa getagwo. He mũirĩtu wĩho ũrathiĩte nako mĩaka 2 na tũratwahoire thimũ-inĩ last week, aratũnganirwo nake barathiĩte wega andũ maroiga mbu. Bwana asifiwe sana. Tondũ twĩ Ngai-inĩ wa ciĩko. Ndĩrakwĩrire to mahoya kakakaka, njoka nĩ njuku,
na rwimbo kukukuku rurogwo mbugwiro ciage na mahoya mohinga macio ti maitu, mahoya ma cover up macio ti maitu, macio ndiri thiini wamo. Bwana asifiwe sana. Na reke ndimwire getagwo Walking Flame nĩ thengi wa Mbũi witũ. Ngai witũ akũrathime Ellen Wambũi. Wambũi nĩ my sister ũrĩa nyumĩte thutha. Atĩ tata wao aramwĩrire atĩrĩrĩ, nũ wakwĩra ũige atĩ wageta atĩa, nũ wakwĩra ũige Walking Flame ĩno thĩ, nũ wakwĩra ũige Walking Flame ĩno thĩ. Na ndiroigĩte ariũ na arĩ ithe witũ, ũguo wonje woimĩte harĩ tata wao, ũguo wonje woimĩte harĩ bamĩrĩ yao. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na nĩkĩo kuona Jesũ Kristo aruta ndaimono cia Legion, erire mũndũ ũcio inũka mũciĩ, tondũ nake nĩ tondũ wa ũrĩa ũhorirwo akĩigua nĩ ohoka na ũrĩa akenete. Erire Mwathani ngũthiĩ nawe o kũrĩa ũgũthiĩ, nĩ ngũkũrũmĩrĩra. No Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno akĩmwĩra aca, amba ũinũke mũciĩ, na akĩheo instruction. Wona wakinya mũciĩ-rĩ, nĩ ngenagio mũno nĩ kiugo kĩa Ngai. Wona wakinya mũciĩ-rĩ, andũ a mũciĩ to megũkĩnyita riboti, andũ a itũũra to megũkĩmenya mũndũ ũrĩa mũrarogete-rĩ, mũgatwara harĩa rũrũ-inĩ rwa ngũrwe arangagĩre ũtonga wanyu ũtukũ na mũthenya ndaimono-rĩ, ndiũĩ mũkũrorerwo ngũrwe nũ, ona rũru rũu araroraga ruothe rwĩ iria-inĩ. Kuma ũhoro-rĩ, atiga kũrũrangĩra-rĩ, ũtonga wanyu wothe nĩ ũraharaganire. Ugai ameni. Akĩrwo amba ũinũke mũciĩ, andũ a mũciĩ mambe mathi makuone. Jesũ agĩcoka akĩmũtarĩria, na wona wainũka mũciĩ, waima mũciĩ, ũthiĩ ũkeyonanie kũrĩ athĩnjĩri Ngai, na ũthiĩ ũkarute kĩrĩa Musa oigire kĩrutagwo, kĩrĩa mũtendaga kũigua ũhoro wakĩo gĩkĩario. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo-rĩ, tata nĩoĩ wonje wa mũirĩtu ũyũ, nĩoĩ wonje wa mũirĩtu ũyũ, atĩ tata wao ahũrĩrwo thimũ erwo ng'ania nĩ aretwara rĩu, nĩ arahoirwo arahona. Akĩũria arathire kwa mahoya erwo nũ, arathire kwa mahoya kũ? Na matirĩ hadabu manjĩtaga rĩtwa rĩa kĩbandĩ gatagatĩ, arathire gwa Gĩthirĩ. Arathire gwa Gĩthirĩ. Nĩ mwahenirio. Atĩ wamĩta atĩa Wambũi witũ? Walking Flame ĩno wamĩiga thĩ yake, werwo nũ? Akĩũrio nĩ mwarĩ wa nyina wa mũirĩtu atĩrĩ, kawoĩ gĩtũmi kĩa wonje wa mũirĩtu wakwa? Kĩũria kĩu nĩ kĩrĩkũ? Akĩriganĩrwo, akĩaria na ruo, akĩmũria tondũ we ndũĩ, tondũ we ndũĩ rĩtwa rĩrĩ nĩ ndoigire rĩtigateithĩka. Ũyũ waku ateithĩke athome, form 4 anyitire, university nĩ ahĩtũkire, na first sijui grade 1 na sijui ũrĩa igĩtagwo niĩ, ndiakinyĩte kũu. Ngai witũ no mwega. Ũrĩrĩa graduate nĩguo njire, kĩrĩa nĩtũkuona gĩthomo kĩu gĩake gĩgũteithia. Na nĩ ndĩroigire ũũ, maratathi mambĩrĩria, wĩra wambĩrĩria gũcaria mũirĩtu ũcio. O ũguo araigire Walking Flame ĩno thĩ, Ngai witũ eke ũndũ. Ndĩraria ũhoro wa Ngai wa ciĩko, ti ũhoro wa Ngai wa kũrĩrĩra tu maithori. Mahoya maingĩ ma cover up, nyĩmbo nyingĩ cia cover up, kũnogithia andũ na nĩwe waganĩte, nĩwe wĩhĩtie, tondũ andũ mahanĩte Afarisai. Ndathiĩ ndagana, ndamenya nĩ ndagana na ndeka maũndũ matarĩ mega, o ũrĩa Jesũ Kristo oigire atĩ tigagai kũhana Afarisai hinga ici, inyuĩ mũtitikithagia andũ mĩrigo mĩritũ, na mũtigagĩrĩra nginya na kĩara kĩanyu kĩmwe kĩa mũira
kana giki kinene ahunjia mangiagana muno matwarithagia andu irima ni twambate ikirima ni ihinda ria kumbura ni ihinda ria kuhera na ni waga ni wa marathi kuhera haiya ihinji na thina wende wina thina lekei tuthondeke kĩgoco rĩ nĩkĩohoraga andũ macegera Paulo na Sila rĩ nĩ gĩa gũkuohora no nĩ kũrĩ kĩrĩa gĩkoragwo kĩrekereirio kuma gĩtĩ-inĩ gĩa thamaki. Ngai witũ arotũteithia. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aromũririkana. Nĩ ngwendaga ũira wanyu kamũtarĩ ahonoku andũ a Ngai. Good evening everyone. Tuned. Ũcio nĩ Hana. Lucy Garuya roiga niĩ hakwa Lucy Waithĩra ndĩ mũkenu nĩ Ngai nĩ kũhonokia na akahe kĩheo kĩa muoyo na ũgima wa mwĩrĩ nĩ andekeire mehia makwa agathambia kandua Lucy mweru. Amen. Ũyũ rĩu ona rĩtagwo Lucy mweru. Kuma na ũgoci nĩ ciake ahete tawa wakanĩre magũrũ nĩguo Ngai akũrathime na gwĩke wega. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. They are the worst. Please roiga which is you can come across. Amen. Ngai witũ arotũteithia. Ngai atũgitĩre na ndakanareke tũkorwo ũguo kũrĩ arĩa matwĩtaga tata. Inyuĩ mũtigũkorwo inyuĩ mũkĩrĩ andũ a kĩgongona gĩa Theophilus. Nĩ mũiru ũrogi ũrĩa wĩkuo ti wa gũthiĩ kũhũra mbogo. Ũrogi ũrĩa wĩkuo ti wa gũthiĩ kuga tahĩka wariga witũ yariganĩire nda na ndiũ nĩ ndo yariganĩire nda. Ti ya gũthiĩ gũtahĩkio. Nĩ ũrogi wa kĩroho mũritũ mũno mũrikĩru mũno kiugo-inĩ kĩa Ngai na ndũngĩũtaũkwo. Tareke ngwĩre kiugo kĩhũthũ ndũngĩũtaũkwo ũtarĩ mwĩte. Ũrogi wa kĩroho ndũngĩtaũkwo ũtarĩ na kĩheo kĩa Ngai. Ndũngĩũtaũkwo. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Bwana asifiwe sana. Siku kama mnako karoiga tega kaka mami witũ. Tuned and I thank God being among arĩa kũũre. Siku kama mnĩguo koiga. Rĩu siku kama no wĩte siku kama ũcoke ũkorwo nĩ ũkinyĩtie kilo 90. Ingĩkwĩra ũgarũrĩre rĩtwa sawa. Beatrice Wangũi akoiga 2024 Ngai mwene hinya wothe nĩ atũmire atĩ menye atĩ ndakũhũthagĩra tu o mandre player only tondũ andũmĩte maita merĩ. Bwana asifiwe sana. Tidandũmagĩra tu mandre player. Hallelujah. Thank you Ngai juu ya kutupea Bishop Mother Gerald nĩguo aroiga. Siku kama ndakwĩra na mawakorwo ũkĩrĩtie kilo 90 ucoke wĩte siku kama staki mchezo sawa. Kila mtu apewe jina yake yenye na mfaa. Tothiaga wĩcirĩtie atĩ gaciko karĩa karoka kama komiti wa wabici nĩ gaciko kaigana atĩa 1 GB acoka gĩciko kĩigana ũguo. Nĩ tũgũcenjia tũrĩikaraga ũrĩa tũhana. Tareke ndĩmwĩre gũtirĩ kĩndũ kĩega ũhonokio-inĩ ta gũikara ũrĩa ũrĩ. Tarĩu ingĩmũrĩra ũhinga haha nĩ mũngĩtaũkwo. Tareke ndĩmũhe ũira wa ndagĩka ĩno na producer wakwa nĩ mũira. Ona wona ngĩcererwo nĩ ngũkĩte na ngaikara thĩ na ngenda kwĩhumba ũrĩa ngwendaga kwĩhumba ũndũ mũhũthũ mũno. No ngiuma Ngai anjĩra ĩkĩra ona nona. Ndĩmwĩraga mũririkane ndĩ mũndũ ndakararia ndoiga hihi ũmũthĩ akĩrĩ Friday sio ni Friday. Si Friday lazima ufae kama unaonyeshana six pack na tuvitu twa weekend. Ni nini baya? Si kanisa ni kanisa. Na ndoka na ndaikarĩra haha ndaigua mũgambo wa njĩra nĩwe ũrathana kana nĩ niĩ. Kathamiri yaku ĩkuĩte. Githĩ ndiakwĩra ũrĩa ũkwĩhumba. Ndagĩka-inĩ ĩno ndera mũndũ wakwa gwĩtwo Ibura reke ndĩthiĩre kethi kacenjie. Igũrũ nĩ rĩarega ũguo njĩkĩrĩte.
na nikio ndimwiraga uhoro wa mihumbire wina roho mutheru ni ukukaindaga ona wi mundurume ona wi mutumia ona tiga no mutumia umwe urarutithia ndwira moru wa kurutira igongona matabu itamba ya Theophilus nikio onje ndaciandika Theophilus Church nigetha mundu agweta uko wa kwimenya gitamba etikio kuhonoka. Ngai niatuteithia hau tiho ndikiri ngukite nacio. By the way, koja gwikirite gacati very unique nigekukenagia meciria makwa na ngoro yakwa. Gacati kega we no roho mutheru wa Ngai ameriject asa tiga kuingira kigongona-ini na nguo ĩyo. Noguo nĩguo roho mutheru ũrutaga wĩra. Ũguo nĩguo roho wa Ngai arutaga wĩra. Na ngĩharĩrĩria ũguo wothe ũmenye ndĩ mũhonoku, nĩ nyendete Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, no meciria makwa menda nguo ĩrĩa ĩrakenia mwĩrĩ no ti ĩrĩa ĩrakenia roho. Ndukanohwo kĩoho kĩa nguo. Thikagĩrĩria mũgambo. Bwana asifiwe sana. Na ngũkĩte ihenya, alafu nĩngwetagĩrĩra rĩrĩ kwĩrwo Archbishop uko smart. Ndakora nĩ niĩ ndĩreĩra. Takorwo wĩ open na Ngai, no korwo wĩ open na andũ aya ũratungatĩra. Ndukarĩrie andũ aya ng'ũrũ na ndukamahingĩrie ũhinga. No mende na ngoro theru na meciria matheru, mũgũtwarana na rũgendo rũhũthũ mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩenda. Tũgũkinyĩte kũ? Tũrĩ maũndũ-inĩ ma ũira, no nĩ ndaruta ũira wakwa wa ndagĩka-inĩ ĩno. Haya, I will my bishop. Haya, ũrĩa Ngai anjĩkĩire kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ũcio nĩ Priscilla, nĩ maũndũ maingĩ itangĩhota gũtarĩria. One main thing is that my business does not do the losses like before. I could spoil jobs worth a lot of money. Amen. Ngai akũrathime. Ngai witũ nĩ akũrathimĩire biacara yaku. Ũcio nĩ ũira. No ũcio nĩ ũira wa kũgocera Ngai. Na nĩma mokiri o haha wabici-inĩ no kĩrĩraga ũirĩte na rĩu nyonire wĩ mwerũ. Nyonire werũhĩte ona ũgathakara wĩna riri wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũkona Ngai nĩ athakaririe andũ. Wewe ni kile atinda hau ũgĩtheka na ndũrahe ũira waku. Ũrathakorerwo 6 pack. Haya. After joining this altar, Ngai wa kĩgongona gĩa Theophilus agĩthamakĩra wĩra wakwa. Amen. Na Ngai nĩ egwĩka ndatigithĩirie. Tũrĩ mwaka-inĩ wa Ngai gwĩka maũndũ. Bwana asifiwe sana. Rusikaruia haha ndũngĩkararia mwene hinya wothe. Nĩ mandangĩkararĩka, reke kwĩre magũkararĩtie ngũng'ang'anĩte. Alafu no meciria moima ma mũndũ ndĩmwĩraga atĩrĩrĩ, mũtikae gwĩtua special ũhonokio-inĩ ta ũrĩa andũ amwe metuaga me kĩgongona-inĩ. Ndiĩ kana nĩũramenya andũ mahonokagĩra kanitha na kĩgongona-inĩ. Nĩ ũrĩa ũkũngora haha noguo ũkũngora nyũmba, noguo ũkũngora na kũu bana, noguo ũkũngora kũ. Ta rĩu mũthĩ ngeithirio nĩ andũ harĩa betũrũ-inĩ. Nĩ ira harĩa betũrũ-inĩ ya Shell. Ndona andũ moima ngari ihenya. Alafu rĩ gatiuma gakari koru, koima gakari kega. Alafu thĩna rĩ koima gacubaru ka white.
na icio kimi ndona andũ moima ihenya, mũthuri na mũtumia na mwanake moka harĩa ndĩ ngari-inĩ. Bishop, twakuona tuona tũkũgeithie. Ndahumũka ndamera ngũmakĩtio nĩ Subaru. Mwathani arogocwo. Twatheka mũno na nĩ andũ ona ndakiuma ngari twambia kwaria, twaraha mawĩko ma Ngai, manjĩra ngari ĩno yumĩte moko-inĩ maku. He hĩndĩ tuokĩte mandre players ina ukiuga mũndũ ahande mbeũ ya kĩndũ kĩrĩa arenda, ngĩhanda mbeũ ya ngari, nginya maĩ mathake njũria kogũrũkaga, atĩ nĩguo ririo nĩ mamu kogũrũkaga. Mũrĩitha itũ githĩ ndwakĩririkana story ĩyo ya ira, kogũrũkaga. Rĩu ũrathiĩ kũhanda mbeũ ya ngari yume kũ? Bwana asifiwe sana. Atĩ Ngai amũheire andũ makĩmwĩra twethera mũgũnda kũndũ, akĩwendia na akĩrĩhwo commission njega mũno, na ndamatunyire na ndahenanirie. Agĩkũra kamũgũnda gake na agĩaka na akĩgũra gakari. Wĩra wa mũthenya ũmwe tu. Bwana asifiwe sana. Kiuria kĩao kĩrarĩ atĩ aya Bishop we, o ũrĩa tũkuonaga mĩtambo-inĩ noguo ũkoragwo na kanitha-inĩ, ndũcenjagia. Ngĩma ndicenjagia, nĩ ndingĩgarũrũka, tondũ Ngai ũrĩa ndungataga ti wa ũhinga. Nĩ twatũngana haha tũgatheka, tugaikara twĩkeneire nĩ tondũ wa Mwathani. Bwana asifiwe sana. Tukinyĩte handũ ha Ngai, Sara wanja witũ aroiga God is faithful. Wanjĩge nake aroiga ũroigire mwaka ũyũ nĩ wa ciĩko cia Ngai. Niĩ ndaringirwo kĩama mweri nginya ndĩreraga kairĩtu gakwa kana tũngĩeciririe kĩama kĩu no gĩkĩke na ihenya. Bwana asifiwe sana. Angĩkorwo nĩ ũringĩirwo kĩama wanjĩgĩrĩ, ndũbatiĩ kũraha kĩama moko matheri, ũbatiĩ kũrĩha kĩama na igongona rĩa ngatho. Ũke ũnjĩre Bishop, he mũthuri ũmwe ndĩrahoire mũrwaru mũno, aranjĩra atĩrĩrĩ, na niĩ ndirĩ na kĩndũ ingĩruta. Ndĩramũria atĩrĩrĩ, baba witũ, tondũ nĩ werehe na magũrũ maku kĩgongona-inĩ kĩa Ngai rĩ, na warehwo nĩ airĩtu aku rĩ, korwo wĩ ICU rĩ, ũngĩahotha kĩ? Aranjĩra atĩrĩ, ndiramwĩra ũgũthiĩ ũhone, ũringĩrwo kĩama nĩ Ngai, we nĩwe ũkanjetha ũke ũrute igongona rĩa gũcokia ngatho. Aranjũria atĩ, na tũrathiĩte kwa mũhunjia fulani tũrerwo tũtingĩmuona tũtarĩ na 2,500. Ndiramwĩra nĩkĩo mũkire gũkũ kwa Jesũ witũ, kũu nĩ kwa mũhunjia ũcio. Kwa Jesũ gũtiĩtagio kĩndũ. Ũhoro ũyũ tũhetwo tũhũ tũweheane tũhũ, no ndigiragia mũndũ kũruta igongona rĩa ngatho. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai. Ndigiragia mũndũ kũruta igongona rĩa ngatho, na magongona ma ngatho nĩ mũgũaga thĩ mu, tondũ ngatho cianyu mwendagwo tũcokie. Reke tũcokie ngatho Ngai nĩ eka ũndũ. Ngai nĩ ndagũcokeria ngatho tondũ wanjĩge nĩ aringĩrwo kĩama, ũgathiĩ nĩ gĩgũikaranga kĩngĩgoka kĩngĩ ĩkagĩko. Amen. Tũnyenda kũmũhe ũhoro ũrĩa wĩ wa ma, nĩgetha mũgagĩkena. No akĩigua Mr. Wanjĩge, Nancy Kamau akiuga amen. Beatrice Wagoi, Margaret Wakaria koiga praise God Archbishop at the Theophilus online family, we are good. Elini Nyambura Mwangi koiga for me I have seen God in so many ways and I have seen him fighting for his servants in so many ways. Amen. When joy wĩna wĩra wĩnaguo ũrĩ ũruta andũ mamake, ihinda nĩ rĩgũkinya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ona he family ingĩ ndĩrethire na nĩ rĩtĩkĩrire gũka ĩikare thĩ ĩtarĩrie wega, yuge ũrĩa ndarĩhĩire kairĩtu kao university, haleluya, itarĩ na ũndũ ngoro, ũrĩa ndarĩhĩire mwanake wao university, nĩgetha Saitani aconoke. Nĩ ihinda rĩa ciĩko harĩ na ithe witũ.
Bwana asifiwe sana. Good. Raisi mwihakita mayo nindiragoca Ngai nĩ kũhonokia na akahe thayũ, ngakenera Ngai nĩ kũngitĩra ndĩ bũrũri wa ũgeni, agatũma njagĩrĩrwo nĩ rĩera rĩaku na akahe gwĩtĩkĩrĩka wĩra-inĩ wakwa, ngamenya wega nĩ tha cia Ngai, ũcio nĩ ũira. Amen. Jeni Wangui nake akoiga amen. Ũcio nĩ ũira Lois. Ngai akũrathime. Milka Magere wa Ishali, na ndwĩrĩgĩte kũnjarĩria Milka Magere. Milka Magere ndwĩrĩgĩte kũnjarĩria, na ndwĩrĩgĩte kũndũmĩra your brother nginya na Mandre Players. Ndwĩrĩgĩte kũmuona na your brother ũcio nĩ ũkakageithia nĩ brother ya Magere. Ndiye niki twekanire katwamenanire mwana wa ithe witũ, ona your brother tũtakĩhĩtanĩtie. We wĩ mwega nĩ tũkĩonanagira mitandao-inĩ rĩ, your brother eko nĩ mũĩ andũ arĩa othe mandũmagĩra andũ ao kanitha, nĩ njĩraga Ngai nĩ thengiũ. Bwana asifiwe sana. Tũrĩ he mũirĩtu ũkenagia mũno sister ya Robert Mathenge. Mũirĩtu ũcio ekorwo njarie nene, mũkeni, ona mũroraga ũguo ona uma mũrakarua nawe ũgakena tondũ wa ngoro ya Ngai, na atũmagwo kuma kũraihu mũno. Nĩmenyagĩrĩra ngoro icio mwandũmĩra, nĩmenyagĩrĩra ciana cianyu iria mũndũmagĩra na mũrĩ aira. Haya, nake mũrũ wa Njeri aroiga atĩrĩrĩ, nĩngenetio nĩ Ngai tondũ mbara nyingĩ ndiũĩ ũrĩa andũĩrĩire, no kũgitĩra bamĩrĩ yakwa Ngai arokĩgocwo. Amen, amen. Nake Lucy wa Njoroge aroiga atĩ, I thank God because I am saved, redeemed and delivered by the blood of Jesus Christ. I didn't have anywhere paining me, and I'm grateful that my consciousness is alive and can bear witness with my word. Amen. Ngai witũ akũrathime Lucy wa Njoroge, nĩ mwandĩki witũ na rũthiomi rwa Kĩngeretha. Ũyũ nĩ mũndũ mũnene, mwandĩki witũ na rũthiomi rwa Kĩngeretha. Ngai nĩ mwega. Haya, Margaret Wangari wakiuga amen. Nake my brother Hilam Gabodu, proud to be saved by the blood of Jesus Christ. Nĩ kaba kwa Ngai Bishop Hilam Gabodu, nĩ ndetĩkania nawe. Kiugo gĩkĩ nĩ kĩritũ, proud to be saved, gĩkiuma harĩ mũndũrũme. Atĩ ona korwo no ndĩtĩye, ithuĩ ti Paũlũ woigire ona korwo no ndĩtĩye no ndĩtĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Atĩ ona korwo no ndĩtĩye no ndĩtĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Bwana asifiwe sana. By the blood of Jesus Christ. Nĩ kaba kwa Ngai Bishop. Ndakwĩra reke tũikare hau my brother, na Ngai agwĩke wega. Lucy Ngaruia we ti ndagũgĩthekerera we, nĩ ya mũrata wakwa ti weki, no na niĩ rĩ ũmenye ndĩrĩ o mũndũ, nĩ ndambĩte gũikia maitho na ngabatia gacicio wega. Hallelujah. Na tondũ Ngai witũ no agĩtũrathimĩte na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, nĩ tũigĩte harĩa ndĩ ndahota rĩngĩ kũgerera igũrũ handũ pavement-inĩ ũguo thiĩ, ũngĩkora rĩngĩ nĩ ũhingĩrĩirio nĩ ngari mwena ona ĩno Kenya. Nĩ mũrahoya nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mambĩrĩirie mwaka ũyũ. Nĩ mũrona ciana nĩ irahingĩrĩirio nja, nĩ mũrona ndege nĩ ĩgũire kũrĩa Malindi, na nĩ mũramenya nĩ mahoya mararuta wĩra arĩ na rĩire witũ. Thĩinĩ ya Ngai nĩ ndĩramwĩrire matũũra marĩa mairigĩre ma Afilisti na ma Egypt ma Misiri Ngai nĩ ekũmaingĩrĩra. Nĩ muonete California mĩaka ĩrĩa ĩkuo, nĩ mĩaka ĩyo nĩ ya Ngai. Na nĩ ũĩ thĩ ĩno ndĩgũtigithĩria ndirũ. Andũ a Ngai, iburi ritũ nĩ kiugo kĩa Ngai. Haya, we mwĩhaki witũ thekerera tu. Wangeci blessed akoiga thank you, na Wangeci nĩ ũrarema thikũ ici, no nĩ ndakwĩra nĩ gũkũhũrĩra na ndiakũhũrĩire, kendige gũkũnegenia mbere ya kanitha, ndũkore kanitha. Thank you kwĩ Ngai tondũ wa kũhe chance ya kũrĩkia gũthoma ibuku rĩa Revelation, kũhe thayũ despite of
all the challenges and also kuhonokia from being deported. Ngai we wake cima nĩ ũbatiĩ mũno nĩ kũruta igongona rĩa ngatho inene na ũnjũrie kũruta rĩrĩkũ. Nĩ ngũkwĩra kĩrĩa ũkũruta. Nĩ ngũkwĩra kĩrĩa ũkũruta na ũnjĩtĩkĩrie ngwathe wathĩke. Andũ aya othe nĩ tũhoete mũno nao. Weru cethekerera tuwe. Haya. Milka wa Isari nĩ wega Ngai akũrathime. Margaret Wailiũko no gwĩkenera. Wambui Njoroge. Amen, amen. Ngai amũrathime. Beatrice Lucigaria na Kamau. Margaret wa Gatua. Ũguo nĩguo Ngai egocithagia. Amen. Nake mwarĩ wa ithe witũ Priscilla Waithĩra. Waithĩra nĩ ndĩkwĩraga nĩ rĩtwa inene harĩ niĩ. Waithĩra Chazangi na wao. Na Waithĩra nĩ andũ a kĩrathimo. Ngai akũrathime Priscilla Waithĩra Kĩlomo. Ngai nĩ athamakĩire na akanjĩkĩra hinya mwerũ. Since I joined the Theophilus Church, God is faithful and great. Thanks Bishop for godly teaching. Nĩ kaba kwa Ngai. Amen. Ngai akũrathime mũno Priscilla na gwĩke wega. Ũcio nĩ mũcirika witũ kũrĩa kũndũ gwĩtwo Njathainĩ. Hana andũ kuma Bahrain ngĩũka kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai. Ndioĩ kũhoya ona gũthoma kiugo ona ndarĩ guoya mũingĩ mũno kĩgongona-inĩ. No Ngai wa Daddy Archbishop nĩ ndĩmuonete nĩ athiĩte agĩkaga manene harĩ niĩ ona kana gakwa Bahrain. Nĩ manĩguo Ngai witũ akũrathime mũno Hana. Na rĩu kũgĩciria Hana ndagĩtigĩra gwĩkua ngoro. Ithe ndĩrona nĩ ndagũtirithirie wega kahora. Ĩkorwo nĩ ndathinĩkanirie ngoro yaku na kana gaku. Rĩu kana kau gaku nĩ kangĩnjĩtaga guka. Nĩ ũkĩnjĩta Daddy. Nona ndingĩretwo guka. Ko ndathinĩkanirie Hana na kana gake. Ndingĩgũthinĩkania. Wini wa Kĩrĩa nake aroiga atĩa niĩ hakwa Archbishop no njugire atĩ guoya wa ũtungata nĩ wathirire ndĩna ũcamba rĩu. Ndirikanaga ndokire hũmĩte nĩ mbara mũrutio. No Ngai nĩ mwĩhokeku nĩ maingĩ mũno Ngai ekĩte. Haha tiho ndarĩ nĩ ngũrĩte. Amen, amen. Ngai witũ akũrathime Winclair. Nĩ wega nĩ tondũ wa mawĩra macio. Nĩ wega rĩngĩ tũkagĩa na time ya kwaranĩria na kwĩrana nĩgetha ũira ũyũ nĩ wĩkĩraga mũndũ ũngĩ hinya tondũ niĩ ti nĩ ngwĩrĩte ũrĩa ũkũruta ũira ũraruta ũira wa kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa ngoro yaku. Ũyũ nake mũtungatĩri ũgwĩtwo Evangelist Waithĩra wa Njora. Niĩ no gwĩkenera na kũrũhia nĩ Ngai kũhe gĩkindĩrio kĩa wĩra na kũnjĩhokera ũtungata. Amen. Na nĩ ũgũtungata na nĩ ũgũthiĩ kũraihu Waithĩra. Ngai akũrathime mũno na gwĩke wega. Julia Njerũ nĩ Mũembu wa kuma kwa Abai kana nĩ Mũmbere. Abai wĩ Mwaro kũrĩ atĩa mũndũ ũyũ nĩ ngũkwamũkũra twarĩkia Abai. Haya niĩ Archbishop ndĩna ũira wa atĩ mahoya marĩa ũtũhoyagĩra Ngai nĩ aiguaga. Ngai atũre akũrathimĩte na akũhithĩte mũno. Amen. Ngai akũrathime mwarĩ wa Iya. Bwana asifiwe sana. Ngai akũrathime mũno Abai. Haya Ani Kinyanjui agakiuga amen, amen. Ellen witũ Wambui witũ akoiga atĩ Jesũ nĩ mwathani na mũhonokia wakwa. Jehova nĩwe muoyo wakwa. Ndiratũraga nduragwo nĩ kũgũrũ kwa left mĩaka mĩingĩ mũno. Ndiracokire kũmenya nĩ ndahonire tondũ ndiguaga ruo ona hanini ũmũthĩ ũyũ. Ngai witũ akũrathime mũno Ellen. Nawe kwĩrutanĩria gwaku-rĩ gũtingĩtũma Ngai age gũgwĩkĩra maũndũ. Ngai akũrathime mũno Ellen Wambui. Na harĩ mũndũ ũngĩ ũrarutire wĩra wa mũthemba ta ũyũ atĩ nĩ ohete mũgongo kuma hanjege ũguo nĩ ekĩrĩtwo bandage nginya haha ũguo ya mwĩrĩ wothe athiaga ũguo. Atĩ mũthenya ũmwe gĩtanda-inĩ na nĩ ohetwo nginya ngingo agarũrũkaga ũguo na mwĩrĩ wothe. Mũthenya ũmwe gĩtanda-inĩ
Ũira ũcio nduteire Sunday hwaĩ-inĩ ndoima kanitha-inĩ. Akĩigua ndahoya ngira andũ atĩ uma gĩtanda-inĩ kĩu rĩ nĩkĩ ũreka na nĩ ũhonire ko taramenya nĩ ũhonire. Agĩthikĩrĩria ngĩmwĩra nĩwe ndĩrera we, ngiuga nĩwe ndĩrera we, uma gĩtanda-inĩ kĩu nĩ ũhonire. Akĩyohora indo ciake akahora, akĩyohora ngingo, akĩũrio nĩ mũthuri wake atĩrĩrĩ, reke ndĩmwĩre ũrĩa etirwo, we Wakũi kogorokaga. Akĩmwĩra nderwo nĩ mũhunjia nĩ ndahona nyume gĩtanda-inĩ. Mũthuri akĩmũria mũhunjia ũrĩkũ, akĩmwĩra Gĩthirĩ. Nĩ thimũ mwaria nayo? Na ahunjia thikũ ici matioyaga thimũ. Akĩmwĩra Gĩthirĩ nĩ oyaga thimũ. Ndimũhũrĩire nĩ TV-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ndarĩ acokia macagera macio rĩngĩ ona ũmũthĩ. Ũguo nĩ ahonirio nĩ Ngai. Nĩ Ngai ũhonanagia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo ũroiga nĩguo andũ nĩ mekuona Ngai no megũthiĩ na mbere na kuona Ngai. Lucy Wangaruia, tiga kũrigwo, tiga tũkĩrigwo ma ngoro iria hehenjeku nĩyo endaga ũcoke ũrute igongona mbere ya Ngai. Amen, amen. Ngai witũ akũrathime Lucy nĩ tondũ wa mũgambo ũcio. Selina Kanume, marĩtwa mangĩona ngĩmicaga kũmathoma andũ a Ngai. I thank God who has saved me and given me peace through these teachings and prayers. Amen. Ngai akũrathime mũno mũno Selina Kanume. Na nĩ andũ atene ũhoro-inĩ ĩno. Ngai akũrathime mũno na gwĩke wega. Margaret Wangari, amen. Lucy Muthama, amen. Ngai akũrathime. Lucy Garuia, Ngai akũrathime. Jane Wangui, mimi tangu nianze kufuata nimeanza kukua kiroho. Nilikuwa nakasirika sana. Ngai akũrathime na gũkwehereria marakara. Inyuothe mũrĩ arathime nĩ Ngai. Ũira wakwa mũnene atĩ ndĩ bũrũri ũyũ wa ũgenima na mwana na Ngai mũnene ndarĩ andiganĩria. Niĩ hakwa nĩ mbara nene mũno andũĩrĩire. Ona harĩ itarĩ mwega ngumo na ũgooci nĩ ciaku mũthamaki wa thamaki. Amen. Yes, ũruo na kũhite gũgathira ariũ na Ithe witũ rĩ, nĩ ndĩmwĩrĩte Ngai nĩ ekũingĩrĩra matũũra ma Afilisti. Nĩ ndĩmwĩrĩte Ngai nĩ ekũingĩrĩra Mũmisiri na ekũninwo mwĩroreire ũguo mũthenya barigici. Tarekei ndĩmwĩre Ngai aingĩrĩra gĩtarũ kĩa Afrika nĩguo gũkuoneka ta kwĩruo, nĩguo gũkuoneka ta gwĩthĩna. Na bũrũri wa Amerika hoyai Ngai mũno tondũ nĩ ũgũthukathukwo. Ona mũitĩkĩre wa Snow nĩ ũgũcenjia, ona mũhũrĩre wa rũhuho nĩ ũgũcenjia. Na Ngai ndongagĩrĩra inji nyingĩ, ongagĩrĩra kainji kaigana atĩa, kanyamũ kanini mũno. Mwĩtigĩrei Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndĩna gĩkeno tondũ wa kũigua kiugo kĩa Ngai o mũthenya harĩ ndungata ya Ngai Archbishop John witũ. Amen. Wanjigi nake nĩ mũndũ wa thika. Andũ akwa nĩ athikire kĩai ndĩmwĩre. Nĩ ndaigua my Archbishop nĩ ngũruta igongona rĩa ngatho. Rĩu kwanja nĩ ndĩrĩetereire. Nĩ waigua Wanjigi? Ndĩrĩetereire mũno na cangwe na bigĩrĩgĩrĩ tondũ nĩwe woiga nĩ wĩkĩirwo. Amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Lucy Garuia, Ngai witũ ndakomaga akĩrũa mbara citũ agatũhonokia. Mũtikamake nĩ ũira tũraruta kuma kũrĩ gĩkuũ na kwa ngoma. Amwĩhoki matikora. Amen. Ngai amũrathime mũno mũno. Thank God I have been grown spiritually and have courage through hard times and letting go things. God bless you, Archbishop. Amen. Sekari, amen. Waithira mũthĩ wa tuo mwerũ nĩ ndungata ya Ngai, kuoguo njĩtagwo Lucy Waithira mwerũ. Amen. Amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Wow, kĩgetagwo Abdalla Gĩthiri. Twana nĩ tũbangĩtwo tũrĩtwa tũu. Abdalla Gĩthiri, Ngai witũ nĩ mwega. Hallelujah. Ndutai kĩarabu nĩ ngũmenya.
ngai ruga nĩ nyingĩ. Julia Njerũ, ndĩ mwaro mũno, ndĩ mwari wa kuma Embu Runyenje. Ĩni avai ndũgeithĩke ingi nĩ kwa ingi kũrĩ atĩa muongi ũyũ nĩ ndakwa mũkũra avai ndũgeithĩke ingi nĩ kwa ingi kũrĩ na ũthũku avai ndĩ wa kũrĩa Kabũtĩrĩ ndĩgwĩce guothe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ndakĩigua na kũrĩa ũkiumĩte. Niĩ no ngĩjarĩria kĩmĩro ngũkwarĩria gĩothe no iga. Wow, ngũmũno ũgoci kũrĩ Ngai, wĩtĩkio nĩ ũrutaga wĩra. I practiced and have positive results, living testimony. Amen. Rũciũ ngarũia we ũnyone kando na igongona rĩa ngatho. Amen. I am grateful to God because the client terminated the project where I work. So many workers have been terminated and others given notice period, but I was retained to hand over. God's mercy choose me. Amen. Ucio nĩ ũndũ wa gũcokeria Ngai ngatho mũno ona we gũkena igongona rĩa ngatho tondũ ũhoro ũcio nĩ ũrandarĩirie. Tarekei ndĩmwĩre, nĩ mũĩ gũtirĩ wĩra mũraruta wa tũhũ. Nĩwona ũira ũyũ mũraruta haha ta makaiti wa tũhũ. Saitani araigua ngũrĩkĩte nĩguo, ona andũ a Saitani mararigwo kaĩ mũthe mũtirathoma kiugo nĩ gũtinda hau mũkĩgwetana marĩtwa, rĩu mũtiraria hau nĩ kuuga ũrĩa mwendanĩte. Ithuĩ tũrahaga Ngai witũ na wendo. Amen. Na tũrahaga Ngai witũ na ngoro theru. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ngoria biũ ciothe. Haleluya. Nĩ waigua na matũ merĩ ũcĩngaruia. Ngai akũhe wĩra Jane Wangui, niombe nipate kazi na kukubalika. Wĩ mwĩtĩkĩrĩku, githĩ ndũrĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai? Wĩ mwĩtĩkĩrĩku. Nũno na Ngai gũgwĩtĩkĩria ũtonye kĩgongona-inĩ gĩake. We ndũrĩ mwana wa mũhingũria, tondũ mwana wa mũhingũria nĩwe wĩrĩtwo ndagatonya ũngano-inĩ wa Jehova. Ũguo we wĩ wa ũngano wa Jehova. Na mwana wa ũngano wa Jehova nĩ arathimagwo na nĩ ambararagio na nĩ aririkanagwo na nĩ ahonagio nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No wamũkĩre wĩra Jane Wangui na o hau ũrĩ no ho goka kũrutĩra wĩra. George Kiboi nake aroiga atĩ Archbishop, nashukuru Mungu sijaingia operation 2024. Nilikuwa naingia 2 times or 4 times per year. Haya, I thank God. He is my savior. I'm George from Kayole. George Kiboi Ngai arogũtoranĩria. Nĩ mũigua ũira. Nĩ mũigua ũira andũ a Ngai. Ũcio nĩguo ũtoragia ndamathia. Ũira ũyũ tũraruta nĩguo ũtoragia Saitani. Na nĩguo ũtoragia ndamathia. Amen. Nĩ gũtoria Saitani na ũira wa tũnua twitũ. Ndagũthaitha Ngai witũ amũrathime. George Kiboi Ngai akũririkane. Na ndũkũingĩra operation-inĩ ĩngĩ. Ũhoro ũcio nĩ wathira. Na ndaũninĩra kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Githĩ ti Ngai wa ciĩko? Ĩni atĩ ũrenda wĩkĩrwo nĩ Ngai ndũnjĩre mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Ndũgwĩte ũndũ ũcio no wambaragie na igũrũ kũrĩ Ngai, no wandĩke na ndemwa nene. Githĩ ndikwĩraga Habakuku nĩ kũrũthĩrĩria rũthĩrĩria. Akĩona Ngai oimĩte kũrĩa, ũndũ ũcio wĩkagĩra ngoro ĩno yakwa hinya. Nĩ kuona onire Ngai oimĩte kĩrĩma-inĩ gĩtagwo kĩrĩma-inĩ gĩa Temani. Agĩũka ikũrũkĩte na hinya mũingĩ na riri mũnene. Akĩmenya nĩ kwandĩka kĩhengere na ndemwa nene gĩthomeke. Nĩ ũrĩa ũraikũrũka kuma kĩrĩma-inĩ. Nĩ mũĩ Ngai nĩ ararekereria hinya wa ũgitĩri kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Nĩ mũĩ Ngai nĩ ahete hinya na wathani.
Na nĩũĩ mĩgarũ na arĩa matithagia othe Ngai nĩekwamba mathengie ariũ na ithe witũ. Na nĩũĩ nĩkwehereria andũ arĩa kĩgio. Mwathani arogocwo mũno. Nĩmũĩ nĩkwehererio nginya andũ arĩa marĩ ũhinga wĩra-inĩ wa Ngai. Nĩmũramenya Ngai nĩatĩkĩte offer kĩgongona gĩa Theophilus Church na Theophilus TV. Njika nĩ mũrĩ mũrataũkwo. Nĩgũcenjetie maũndũ merĩ matatũ. Tarorai mandĩrĩ prayers ithatũ irũmanĩrĩire. Nũ takoretwo akĩigua hinya na presence ya Ngai. Tini nĩ Ngai gũtĩka oba. Nĩmũĩ Ngai nĩeheragia andũ arĩa momagia kĩgongona. Nĩmũĩ ũguo. Nĩmũĩ Ngai nĩeheragia andũ arĩa magiragia presence ya Ngai ĩharũrũke. Na nĩmũĩ Ngai akĩenda kwaria angĩkirio nĩ kũgũthithania gũthithanagia mũndũ thĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩmũĩ andũ arĩa matũmagĩrwo nĩ Ngai kũndũ kũingĩ nĩ gũthinĩkanio mathinĩkanagio makerwo nĩ roho wa confusion. Ũgekirĩra tondũ ti roho wa confusion. Roho wa confusion ni mũtiũĩ. Bwana asifiwe sana. Tarekei ndĩmwĩre, take your position, play your part well. Mwathani arogocwo na ndũgakue ngoro. Jiposition wega harĩ ũrĩ. Mahoinĩ na mahoinĩ ma rũcinĩ no tungata-inĩ wa kĩgongona. Andũ aya ũthĩrona makĩruta wĩira rĩ, ti kwĩrwo merĩtwo nĩ mũndũ. Na mararuta wĩira wa ngoro ciao. Githĩ to mwaiguire Njetha-inĩ mwaka ũgĩthirĩrĩkĩra hĩndĩ ndaheire andũ wĩira. Ũkaigua mũndũ araruta wĩira atĩ ndwarĩte ciara ici mĩaka 10. Miaka 10. He mũthuri wa boda boda ũkuaga haha ũguo roundabout, mũrata wakwa mũno. Nyumaga ho kũmũgeithia, andũ makamwĩra ai wewe unatudanganyanga, huyo ni bishop, huyo ni driver yake. Nĩgwĩragwo akamera sawa, ndamwĩra kanabishana nao. Bishop anawezaje kusimama hapa akusalimie na akuulize mguu iko aje? Kama kisa kironda gĩatũrĩte mĩaka 8 kũgũrũ, nginya mũthuri ũcio ikaga kũgũrũ ũguo gũkanunga. Bwana asifiwe sana. Rĩa mũico twatũngana agĩũka kũruta igongona rĩa ngatho nĩ ahonio, anjĩrire bishop nyongerere ũndũ ũngĩ ndĩrenda. Rĩu igongona rĩa ngatho ndaruta no nyongerere ũndũ ũngĩ. Ngĩmwĩra ongerera, ndĩrahoya Ngai anjehererie ahe ngari nguage Uber na ngari yakwa. Ndininĩte kiumia na nuthu kuma ndamĩhoera na ndamĩrathima. Ahetwo nĩ Ngai. Ndamwĩra nawe tondũ no ima boda boda-inĩ Ngai agũkinyia level ya ngari, ndũkaremere Ngai. Tarekei ndĩmwĩre Ngai nĩ areka ũndũ. Ta wĩrũgamie wega na magũrũ maku. Ĩno nĩ ya hangi mbura, no Ngai nĩ akĩrĩ mwega. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Etererai Ngai.
Ngai egwĩka maũndũ manene. Ndamwĩrire atĩrĩrĩ, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, kĩrĩa aciari anyu matoire muoe, na kĩrĩa guka wanyu matanyitire nyite. Ũtonga ũrĩa worĩire kĩhumo-inĩ kĩanyu ndawathĩrĩria ũkorwo wĩ moko-inĩ manyu mwaka ũyũ. Kĩrĩa aciari marĩ manyite na matianyitire, makĩaga kwĩmenya na gwĩtaũkwo kĩamũkĩre. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Mũtikahĩngĩcwo meciria. Nĩndakena nĩ tondũ wa ihinda rĩu Ngai atũhe rĩa gũkorwo tũkĩruta wĩra wa ngoro citũ, rĩa gũkorwo tũkĩraha mawĩko ma Ngai, rĩa gũkorwo tũkĩambararia Ngai ũrĩa twendete. Ona niĩ githĩ ndiamwĩrire ndĩna ũira mwaka ũcio wa 2024 1st February nĩguo Theophilus TV yakunĩkirwo, na yakunĩkĩtwo ũndũ ĩtaga kunũrio. Haiyaĩ, na nĩguo andũ akwa wĩra othe matigire wĩra o rĩmwe once. O rĩmwe puna ngĩrwo nĩ ndĩmarumaga, nĩ ndĩmakũmaga, ngĩetherwo maũndũ, na no nginya methwo, na nĩ ndingĩgũthaithĩra mbeca ciakwa nini. Rĩu yagĩkunĩkwo rĩ, ndingĩakĩingĩrire production, ngĩkĩamba gũkĩhurũka, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Hallelujah. Thutha wa thikũ ithatũ rĩ, gũgĩkĩoneka ũrĩa gwakĩonekire, gũgĩciarwo maũndũ mangĩ. Ngai witũ nĩ mwega. 1st February nĩguo andũ matigire wĩra othe Theophilus TV merĩtwo matige, na ngĩiganĩra. Na hĩndĩ ĩyo mũndũ agacoka akaria kĩgenyo kĩa ũrimũ, atĩ nĩ waganu waku watũma Theophilus TV ĩhingwo. Thekagĩrĩra andũ mũno rĩrĩa mũkamenya ma nĩkamũkũra ũkombo-inĩ. Rĩrĩa mũkamenya ma nĩkamũkũra ũkombo-inĩ. Na nĩ wega ngiuga ndĩ mũhonoku, ngakoragwo ndĩ mũhonoku gwakwa nyũmba, na ngakorwo ciĩko iria ndĩreka gwakwa mũciĩ nĩcio ndĩreka kanitha-inĩ. Ũrĩa ndĩratirĩtie andũ kanitha-inĩ noguo ndĩramatirĩti gwakwa mũciĩ, ona twatũngana bara-inĩ na kũrĩa kũngĩ. Bwana asifiwe sana. Na ngagoca Ngai tondũ TV ĩno nĩ Ngai ũcoketie. Hatirĩ mũtumia ũngiuma na kũu na njĩra iria atĩ nĩ wahenirie nyendie mũgũnda tũiganĩre TV, tĩ kana ngĩmũkoni, kana mũtumia ũranyenda, kehũthĩre kiugo kĩu, tĩ kana mũtumia ũranyenda ũkwenda tĩagĩthire nĩgetha twendane. Ĩno ndĩrĩ ũguo. Hallelujah. Ĩno nĩ ya Ngai mũtheru. Ningĩ nĩ mũkũmenya ihandĩtwo na kĩ. Ĩno ndĩrĩ ũguo atĩ mũtumia ũrahe chance. Nĩ ndakũhe chance ĩ, ũke Rũraya ĩ, ũtũmĩre mirioni ũcokie TV ĩ, nawe ũnyende. Ti ũyũ wa Waithĩra no ngongĩ ũgũka. Hallelujah. Ũguo menyai mwĩkĩgongona gĩtheru, mwĩkĩgongona-inĩ gĩtheru gĩa thigino yaku, tondũ nĩ gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10. Bwana asifiwe sana. Nĩ sadaka yaku.
giki nĩ kĩgongona gĩa thigino ya kĩgongona kĩa Ngai. Arabu ndigũthondekerwo tũkurubu. Ũndũ ũcio nĩguo ũratũma nyambararie Ngai ũrĩa nyendete. Ngai aheanaga wĩra na akaheana indo cia kũũruta. He hĩndĩ ĩmwe ndarakarire mũno nĩ my brother ũmwe, akĩgũra ngari, no ndathiaga nayo wĩra, nĩamĩtigaga nĩ tondũ wa maguta. Na ndirĩ ndamwĩra rũgano rũu na nĩndĩmumbũrĩra tondũ we mũkũrũ kũngĩra. Rĩu ndathiaga nganyitĩrĩra ngari ĩyo yake, niĩ ndiamĩhoyagĩra yone maguta. Nderaga Ngai tondũ niĩ nĩũkandathima na ngari, ndũkanareke ngari yaku ĩrũgame nĩ kwaga maguta. Nderutire na ya my brother, ndũkanareke, ndagũthaitha na ũkahe ngari nyingĩ, na ndũkanareke nogie kanitha na kũnjĩkĩrĩra maguta ngari, na ndũkanareke njĩre kanitha yĩngũrĩre ngari. Ũndũ ũcio ndatũire ndegete. Nĩndathire ngĩnyitĩrĩra ngari ya mũtungatĩri ũmwe agũrĩirwo nĩ kanitha, agĩtiga mũtumia ũmwe ũguo, rĩu aretĩĩa na nithuĩ tũramwĩkĩire harambĩ aragũra ngari. Na tondũ tũtungata na mũtungatĩri ũcio Sunday ĩyo ngĩthiĩ ngĩnyitĩrĩra ngari, Ngai ndũkanareke ngũrĩrwo ngari nĩ acirika, ona ndũkanareke ngũrĩrwo mũciĩ nĩ acirika. Ndigũikara moko-inĩ ma kĩrĩndĩ. Waremwo Ngai nĩ kũ-provide kĩgongona-inĩ gĩaku, wacha ikazi ikae. Noguo nĩguo ndũrĩte njugĩte. Ndikainamĩrĩra andũ gĩkundi a Kenya kana diaspora na mũthikĩrĩrie na mũigue, ndinamagĩrĩra ũtonga wanyu. Kwĩ Ngai matu-inĩ werũhagĩire kanĩro igatuĩka njerũ kũrĩ riũa. Kwĩ Ngai matu-inĩ ũrĩa ndungataga. Jehova Yahwe, Jehova Jire, kũndũ gũtarĩ njĩra gũkagĩa njĩra. Ndingĩinamĩrĩra andũ a njukũ mahe mbeca cia kũrũgamia kanitha kana kũrũgamia TV. Andũ a rũthũũro mathekagĩra. Niĩ ndingĩthĩĩra Afilisti ngano mũngĩrĩa tarĩ ngonyore. Mũngĩnjĩhoka ndĩmũthĩĩre ngano Afilisti mũkũrĩa ĩna makore, lakini sio mimi. Mũkũrĩa ngano ĩyo ĩna makore, ndikũmũthĩĩra ngano. Mtakula ikiwa na makore, toiga ikũrĩa na makore na gĩthũngũ na gĩthweri. Nigetha njuge Bwana asifiwe sana. Tondũ Ngai wa kĩgongona gĩkĩ nĩ Ngai. Ngai wa Theophilus TV nĩ Ngai. Ngai wa Theophilus Church itũra rĩa Njatha-inĩ nĩ Ngai. Ngai wa Siro itũ nĩ Ngai. Na ndiratiga kwambararia Ngai ũyũ. Hallelujah. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndakwĩra ndikũmũthĩĩra ngano rĩa ĩna makore. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Njĩtĩkĩtie Ngai mũnene. Njĩtĩkĩtie Ngai hoyaga agacokia mahoya. Njĩtĩkĩtie Ngai njaragĩria ona itarĩ mwega. Ngai nĩanjiguaga. Na kweli Ngai nĩ waiguire ihoya rĩa Zakayo ona mwĩtia mbia cia igoti. Kweli Ngai nĩ waiguire ihoya rĩa mwĩtia mbia cia igoti. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndĩrenda kũmenya ciĩtagwo atĩa na gĩthũngũ agĩthiĩ mũtiakĩmenya harĩa ndorĩire ndirica-inĩ, mũtigakĩnduĩre andũ a Ngai. Haya, ndona Wangũi akiuga atĩrĩrĩ, haleluya, Ngai nĩoimaga matua ma andũ ake thutha, nĩguo Sara aroiga. Beatrice Wangũi onake ona ũyũ Beatrice Wangũi ndoĩ makore metagwo atĩa na gĩthũngũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Priscilla igakiuga Ngai nĩ mũnene. Selina Kanume, amen. Usekaruia, faith can move mountain, amen. Ngai kĩhoti. Masinyagaki akoiga eating maize with chaff. Hey,
wasomi nao mtakula ikiwa na makoles. Oyo no wa kirathi gitu, Sarawaja no wa kirathi gitu, oyo turia kirathi kimwe gikoigo mundu roiga makoles ucio no ukamenya no wa kirathi kiriko sawa sawa gia githire. Lois Muhakida Mayuri, oyo ni wa Githweri. Huyu ni Mswahili, anaongea Kiswahili sanifu. Kiswahili sanifu dadangu. Watakula ikiwa na maganda. Haleluya. Gaito ni mwihokeku. Ate makole. Gaito ni mwihokeku. Ono yolusemi tiwa kirathi gitu ni gwitu oyo. Mutakula na tumakoles. Haleluya. Todi guthianie Margaret Wangari nĩ iga chafu. Haleluya. Nancy Kamau, amen. Nĩ kaba gwĩtĩkia Ngai. Ono nĩ wĩigana wa timu Ndiricaine. Andũ a timu Ndiricaine ithuothe tuge makoles. Ithuothe tuge makoles tondũ nĩ twakĩmenya twĩ timu ĩrĩkũ. Haleluya. Hana na kĩiga ona niĩ ndiũĩ ma ndĩrenda kũmenyera haha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Wĩra ũrĩa Ngai ambagĩrĩria ona ũngĩgeria gũkunĩkwo na ũgeria gũthinĩkanio, kĩndũ kĩrathime nĩ kĩrathime, kĩndũ kĩamũre nĩ kĩamũre. Mũtikenogie mũkĩhoya mahoya ma kũnyitana moko muohe, thiĩi mũrĩe. Thĩinĩ wa tũmũri ugĩte kũrĩ andũ manyitanire makiuga ithuĩ tũtingĩrĩa tũtingĩnyua. Ũyũ Paũlũ ũyũ na hunjirie mĩaka mĩingĩ thutha ũcio, ekire maũndũ manene thutha ũcio. Haleluya. Tondũ kwanja nĩ atũmwo twendi kĩndũ. Hĩndĩ ĩyo ndwarĩtie ũhoro wa atũmwo, mabuku marĩa me thutha wa atũmwo. Ũguo nĩ athiangire makanitha maingĩ. Bwana asifiwe sana. Rĩu nake Ellen Musene ambĩrĩria kuga husk. Sasa sisi husk tunajua ni nini? Dadangu. Mena Nancy Nduta. Husks. Oi. Haya. Tukĩrĩo wega. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Timu makoles mũiganĩre nĩ tondũ wa Mwathani. No igũrũ nĩ mũĩkaine mũrĩ ndungata cia Ngai na ngombo cia Ngai. Ona Luka ndamenekire nĩ gĩthomo kĩrĩa arĩ nakĩo kĩa ũndagĩtarĩ. Ũguo na arĩa athomu nĩ Ngai ũtũmĩte mathome na maikare marĩ thĩinĩ wa Mwathani. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Haleluya. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ona ũyũ macinyaga akĩona akĩarĩ ona ũira, na tondũ ngwĩciria akora ũira wĩ mũrute, onake nĩ arĩ ũira wa kĩgongona gĩa Theophilus Church. Haleluya. Na gũtuĩka nake nderĩgĩte nĩ ũrire kanitha, ekwenda iboko onake. Ũcio nĩ ũmwe wa iboko. Timu kũra kanitha nĩ iboko. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Niĩ ndakĩigua mawĩra manyu twĩ thĩinĩ wa Ezekieli 3. Ezekieli 3. Ũndũ ũcio nĩ waka ngoro yakwa. Mawĩra marĩa ndaigua kuma kũrĩ inyuĩ nĩ maka ngoro yakwa na nĩ makenia muoyo wakwa. Nĩ ndakena nĩ kwaranĩria na inyuĩ na ngakena nĩ tondũ wa thayũ ũrĩa Ngai ahete na gĩkeno kĩrĩa Ngai ahete. Bwana asifiwe sana. Na ngagoca Ngai witũ nĩ tondũ wa tha ciake na nĩ tondũ wa hinya wake. Ndĩrenda tũthome thĩinĩ wa Ezekieli 3 kwambĩrĩria 12. Ndĩrenda twambĩrĩrie hau. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ: hĩndĩ ĩyo Roho agĩkĩnjoya na igũrũ, ngĩigua mũgambo na thutha. Hau nĩho ndĩrenda ũthikĩrĩrie mũno. Ngĩigua mũgambo na thutha wakwa ta wa mũgũthũko mũnene ũkiuga atĩrĩ, kũgocwo-rĩ nĩ Jehova nĩ ũndũ wa riri wake, o ũcio wonagwo umĩte kũndũ gwake.
Riri wa Jehova wonekaga umite kundu gwake. Nĩ maitho maigana manona riri wa Ngai? Nĩ andũ aigana manona riri wa Ngai? Nĩ andũ aigana mahumbĩtwo riri wa Ngai mũthenya wa ũmũthĩ? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kansa ĩyo nĩ thiru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ ũkũhe rĩtwa rĩake ũce mũthama marĩtwa make merĩ. Ndaria na ndirikĩtie nginya ndahũta rĩngĩ Mwathani, rĩu ningĩ kũbocwo gũthiĩ kũrĩa rĩngĩ. Hĩndĩ ĩyo Roho agĩkĩnjoya na igũrũ, ngĩigua mũgambo na thutha wakwa ta wa mũgũthũko mũnene. Mũgũthũko mũnene ũkiuga atĩrĩ, kũgocwo rĩ nĩ Jehova nĩ ũndũ wa riri wake, o ũcio wonagwo umĩte kũndũ gwake. Riri ũrĩa muonaga ũtũĩ naguo rĩ, kana riri ũcio humbĩtwo rĩ, umĩte kwĩ Jehova. Hinya ũyũ wa kwaria maũndũ maya tũraria rĩ, umĩte kwĩ Jehova. Ũtorania wa maũndũ marĩa tũtoranĩirio rĩ, moimĩte kwĩ Jehova. Ihinda rĩrĩ nĩ ihinda rĩa Roho Mũtheru atuoe na igũrũ, atũthare kuma mĩgambo-inĩ ya thĩ, atũthare kuma mĩgambo-inĩ ya andũ mena mwĩrĩ na thakame. Tũigue mũgũthũko na mũhũyũko mũnene wa Jehova, na mũgambo ũyũ gũkorwo ũkĩgathĩrĩria Jehova, ũkiuga kũgocwo rĩ nĩ Jehova. Nĩ ũndũ wa kĩ? Nĩ ũndũ wa riri wake. Na riri ũcio wonekaga kũ? Riri ũcio wonagwo umĩte kũndũ gwake. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Reke ndĩmwĩre, ndũrĩ wona kĩndũ kĩũru ta ũhinga. Jesũ aragia ũhoro wa ũhinga ngamaka mũno. Ũhinga nĩ ũhoro mũritũ, na mũndũ wĩ ũhinga ona akĩruta na ũhoro wa ũhinga nĩ wonaga ũhinga thĩinĩ wake. Mũndũ ũtarĩ ũhinga ona akĩruta na ũhoro wa ũhinga nĩ wonaga nĩ ma mũndũ ũcio ndarĩ na ũhinga. Nĩ ũkũreka mũgũthũko ũyũ ũke matũ-inĩ maku. Nĩ ũkũreka mwanũko ũyũ wa Jehova ũke meciria-inĩ maku. Nĩ ũkũreka riri ũyũ wa Ngai witũ wonekana igũrũ rĩaku. Na riri ũcio wonagwo ũkoragwo umĩte kũndũ kũrĩa gwake kwamũre. Ariũ na ithe witũ, ta rekei ndĩmwĩre, rĩrĩ nĩ ihinda rĩa Ngai eke gĩko kũrĩ Mũisiraeli. Mũtiuge amen. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa Ngai eke gĩko kũrĩ Mũisiraeli. Mũndũ wothe ũroimbũra na akoiga Jesũ nĩ Mwathani, mũndũ wothe ũratĩithio thamaki wa Ngai gũkũ mũhuro wa riũa, ciĩko njega irotũkinyĩrĩra, ciĩko njega iromũkinyĩrĩra ariũ na ithe witũ. Maũndũ ma ũtugi wa Ngai maromũkinyĩrĩra, wĩhokeku wa Ngai ũromũkinyĩrĩra, thayũ wa Ngai witũ ũromũkinyĩrĩra, hinya wa Ngai witũ ũromũkinyĩrĩra inyuĩ mwamũrĩtwo. Kiugo kĩa Ngai witũ kĩromũkinyĩrĩra, ũkũũri wa Ngai witũ ũromũkinyĩrĩra, riri ũyũ wa Ngai ũromũkinyĩrĩra umĩte kũrĩa gwake kwamũre. Bwana asifiwe sana. Ngai aroreka riri wake ũgũkinyĩrĩra we, na nĩ ũgũthiĩ kũraihu na nĩ ũgũtwara kũraihu. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atĩ hĩndĩ ĩyo Roho agĩkĩnjoya na igũrũ, ngĩigua mũgambo na thutha wakwa
ta wa mũgũthũko. Mũgambo ũyũ nĩ ũrĩa waiguirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Paulo. Saũlũ, Saũlũ, ũcio nĩ mũgambo wa kĩgũthũko. Ũnyariraga nĩkĩ niĩ ũyũ haha Mwathani? Ũkĩra ngũtũme Dameski, ũkĩra ngũtũme ũkahunjĩrie ndũrĩrĩ. Mũgambo wa kĩgũthũko wa mũgũthũko mũnene rĩ, ũcio ũiguĩte thutha waku rĩ, nĩ ũinĩte rwĩmbo ruotoria, nĩ ũinĩte rwĩmbo ruohotani. Kũgocwo rĩ nĩ Jehova nĩ ũndũ wa riri wake, o ũcio wonagwo umĩte kũndũ gwake. Riri wa Jehova nĩguo wambire kwemũra igũrũ, igũrũ rĩkĩhingũka nĩgetha mũgambo ũrekererio ũkore mũrũ wa ithe witũ Saũlũ. Riri ũyũ wa Ngai ũkiuma igũrũ, mũriũ akĩbatithio nĩ Johana mũbatithania. Mũgambo ũcio mwanũko ũcio mũnene ũkiuma igũrũ atĩ ũyũ nĩwe mũrũ wakwa ũrĩa nyendete mũno, naguo Roho Mũtheru ũgĩũka ũtariĩ ta ndutura, ũkĩũmba mũtwe-inĩ wake na ciande-inĩ ciake. Mũgũthũko ũcio nĩ ũiguĩte, mũgũthũko ũcio nĩ ũiguĩte ũkĩgũthagũthwo na haha ũkĩheo ũhoro. Ĩndĩ ũĩ nĩ mwaragĩrio nĩ Ngai ũrĩa we. Ĩndĩ mũĩ iroto cianyu inyuĩ itikoragwo ci cia matũhũhũ, ona cioneki cianyu itikoragwo ci cia matũhũhũ, ona mahoya manyu matikoragwo me ma matũhũhũ, ona ndũmĩrĩri cianyu iria mwĩragwo nĩ roho wa confusion tiguo. Nĩ ndũgataũkwo mũndũ ũcio wĩ kĩgongona-inĩ ũrĩa ahana. Atungatĩri mathiaga kũneo ndũmĩrĩri makarega na makambia kuoha roho wa confusion. Wo ehererai marakara ma Ngai, ehererai marakara ma ũrĩa ũrĩ hinya, nĩgetha ndũkaguũranio ũrĩa ũtariĩ. Tareke ngwĩre niĩ ndingĩkũgiria kũhoya, tondũ nĩ ũhoyaga Ngai na nĩ akũguũragĩria. Akũguũririe John Gĩthire wa Nding'ũrino na Waithĩra. Bwana asifiwe sana. Tondũ ndirĩ na ũhinga na Ngai ndangĩkũhitha ndundu. Tiga matũhũhũ marĩa ũiguĩte, marĩa waragĩrio. Thikĩrĩria mũgambo wĩna kĩgũthũko kĩnene ta ũrĩa warekereirio River Jordan. Mũgambo wĩna kĩgũthũko kĩgwa matũ-inĩ ma andũ atĩ ũyũ nĩwe mũrũ wakwa ũrĩa nyendete mũno, mũiguagei. Mũgambo ũyũ ũkĩharũrũka ũgĩũka matũ-inĩ ma mũndũ ũgwĩtwo Saũlũ, na akĩgarũrwo rĩtwa agĩtwo Paulo. Akĩũrio kĩũria, Saũlũ, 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 ũnyariraga nĩkĩ? Agĩĩtĩkĩra agĩcarenda tondũ wa mũgũthũko ũcio, kĩgũthũko kĩu. Hakiuga nĩ ũyũ haha Mwathani, ũkĩra ngũtũme kũrĩ mũthĩnjĩri Ngai ũgwĩtwo Anania. Nambia agĩikara kuo thikũ ithatũ na akĩmũhoera karacu ikĩgwa. Bwana asifiwe sana. Na ndĩ mũthomithĩtie ũhoro wa karacu icio. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩra tha, Ngai witũ nĩ atwarana hamwe na ithuĩ. Roho wa Ngai nĩ akorwo arĩ igũrũ rĩakwa, na mũgambo ũrĩa ngũigua ũtuĩke nĩ wa Jesũ mũkũũri, ũtuĩke nĩ wa Jesũ mũrĩithi, na niĩ ndigetĩkĩre gũkorwo na ũhinga na ndikahingĩrĩrie mũgambo, tondũ mĩgambo ĩno nĩ ĩrahingĩrĩrio. Roho wa Ngai nĩ arahingĩrĩrio igongona-inĩ, na mũndũ arĩrio nĩ Ngai gwatuĩka nĩ kwĩgerekania aregerekania na ng'ania. Mũndũ ahoya turĩtie maru gwatuĩka nĩ kwĩgerekania aregerekania na mũndũ fulani. Gũtirĩ mũndũ ũregerekania nawe, ona niĩ ndũire ndĩgerekanĩtie na atũmwo. Niĩ ngwateta mwĩgerekania ũrĩa ngoragwo naguo wa Paulo nĩ mũnene. Amen. Mwĩgerekania ũrĩa ndĩgerekanagia naguo wa Jeremia, ariũ na arĩ ithe witũ. Kama hujui kujigerekania, mimi najua.
Andũ wahoya mũno gũgatuĩka nĩ copy pasting ũrenda gwĩtua mũndũ fulani, andũ makaguoyohio igongona-inĩ. Ndũkahoe wanĩrĩire, gũtigatuĩke ũrakobia mũtumia ng'ania kana mũthuri ng'ania kana pastor ng'ania. Hoyai mũtegwĩtigĩra ariũ na ithe witũ, hoyai mũtegwĩtigĩra. Ndũrĩ mũndũ ũrakobia tondũ nĩ mũgambo ũiguĩte wa Roho Mũtheru. Bwana asifiwe sana. Wahoya na ruo rwa ngoro kurenda gũtuĩke mũndũ fulani, no we wĩ mahoya maruo, hau nĩho kanitha ũkinyĩtie ũrimũ, na nĩho andũ a Ngai makinyĩtie ũrimũ. Nĩ mũgũkĩra na nĩ mũkũhĩga, mũtamuka nyinyi. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ngai witũ nĩ arĩ tha. He mũtumia ũmwe wathire akĩruta igongona rĩũru mũno rĩa itambaya, na rĩrĩa Ngai anguũrĩirie ũrĩa mũtumia ũcio ahana, ngĩmũtua akiuma kanua-inĩ gakwa, na ũrĩa atariĩ ũtungata-inĩ. Bwana asifiwe sana. Rekei ndĩmwĩre, tigai kuohwo nĩ watho, tigai kuohwo nĩ watho. Tondũ wahoya mũno, atĩ korwo mũndũ ũcio no ahoe arĩ we rĩ, atige kwĩgerekania na mwene kĩgongona rĩ, ngĩrĩ mwega, ũregerekanio nawe kawe wiki. Wathi kwarĩrio nĩ mũgambo wa Ngai, roho ũyũ wa Ngai waharũrũka, roho wa Ngai akoya mũndũ agekĩra thiomi kanua-inĩ gake, gũgatuĩka nĩ roho wa confusion. Ũyũ Ngai no egwĩka ũrĩa arenda gwĩka, mũhingĩrĩrie tu. We no we ũkũranaga roho wa confusion, ona we ũkĩrĩ confused. Ona we ũkĩrĩ mũndũ self confused. Hallelujah. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rĩrĩa mũkũmenya ma, nayo ma nĩkũmũkũra ũkombo-inĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ariũ na arĩ ithe witũ, iganĩrai mũgambo-inĩ wa Ngai. Na rĩkorwo ũmenye na ũgĩ iromũkinyĩrĩra ici mũtũraga mwĩtagia. Kaĩ wohĩga ũtarĩ ikinya woyaga? Ko ũtũraga natharĩ? Ndũrĩ woima natharĩ? Ko ũtũraga standard 1? Ko ũcokerete mĩaka mĩingĩ atĩa standard 1? We mũndũ wa iya, mwarĩ wa iya, ko ũtũraga 6? Ũgũtũra 6? Waheirwo ũgĩ nĩ ikinya rĩrĩkũ ũkinyĩte? Wahingũka maitho nĩ ikinya rĩrĩkũ ũkinyĩte? Bwana asifiwe sana. Mũrũia nĩ ũgwĩtwo nĩ Jesu Kristo, mũrũia. Bwana asifiwe sana. Wetwo na mũgambo ũcio mũnene rĩ, roho wa Ngai akuoya igũrũ rĩkahingũka ũgetwo na mũgambo mũnene rĩ, wohetwo nĩkĩ? Tena amenya rĩu niĩ ndikĩendaga kwĩrĩtwo kwa andũ matikae kũngua wana. We nĩwe ũtũrĩtie wĩra wa Ngai na thutha. Ngai witũ nĩ Ngai wa ũrũme. Alafu niwendete kwendwo na kũganwo. Niĩ ndingĩruta wĩra na mũndũ wendete kũganwo, na mũndũ wendete kũinamĩrĩrwo. Bwana asifiwe sana. Ndũkanende kũganwo wĩra-inĩ wa Ngai. Ona Gĩkũyũ-inĩ matikiuga kũganwo nĩ kũũra. Ndũkanarute wĩra ũyũ ũgĩethaga gĩba kũrĩ andũ. Ũngĩruta wĩra ũyũ ũgĩethaga gĩba kũrĩ andũ nĩ wanina kanitha wa Ngai. Na nĩkĩo wonagwo nawe twĩ ndũgũ ũguo ndigũthaithaga, uga ameni, uga ĩĩ nĩguo ndandũthaithaga. Bwana asifiwe sana. Na ndikũinamagĩrĩra na nĩguo wĩ mũthaka na nĩguo wĩ mbeca nyingĩ. Ndikũinamagĩrĩra, nyinamagĩrĩra Ngai ũrĩa ũnjĩtĩte. Hallelujah. Na mahĩtia monekanga kwĩra nĩ mahĩtia, nĩgetha wĩra ũrũgame. Niĩ ndũngĩhumba kanua na ihaki, na nĩ njũĩ hau no mũndutĩre ũira. Niĩ ndũngĩhe mbeca njĩke kanitha wa Ngai ũrĩa gũtagĩrĩire. Ndũngĩhe mbeca cia ũmaraya hingũre Theophilus TV nacio.
Koja mbeca nĩ ndũkĩnyitũkia nacio. Haleluya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Reke roho ũyũ akuoye, ũigue mũgambo ũrĩa guo. Bwana asifiwe sana. Uigue mũgambo ũrĩa guo. Na waigua mũgambo ũrĩa guo, ndũkũhumbwo kanua na ihaki. Ndũrĩ gakundi ũgwĩtigĩra atĩ ndĩratũra kwaria nĩgetha andũ a kũrubu matikarega kũhotha. Niĩ ndingĩinamĩrĩra sadaka. Ndingĩinamĩrĩra icunjĩ cia 10. Ũkũrehe kũrĩ niĩ ngĩgũthũkaga na itekũgũthũka. Amen. Na wacerithĩria ngagwĩtia. Bwana asifiwe sana. Ingĩinamĩrĩra kĩrĩa ũraruta, ndainamĩrĩra mũhianano. Na nĩngũikia kanitha ũyũ rũĩ. Ingĩinamĩrĩra gĩthomo gĩaku, ndaikia kanitha ũyũ rũĩ. Mũtingĩkinya ikenero, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Na mũtiendaga, andũ aingĩ matiendaga kwĩrwo ũguo. Nĩmenda makahũrĩrwo karoheni choa. Ng'ania nĩ aruta gĩcunjĩ 10 karoheni choa. Ng'ania nĩ anyitĩrĩra TV ya Theophilus karoheni. Ndũkũhũrĩrwo rũhĩ nĩ mũndũ gũkũ, nĩ ũrute wĩra wa thoguo. Ona thoguo ngĩakũheire wĩra wa gũthiĩ gũtua kahũa kana macani, ndakũhũragĩra rũhĩ. Nĩ ũrenda ngũhũrithĩrie rũhĩ kwĩ baba nĩkĩ? Ũrenda ngũgane kwa baba nĩkĩ? Amen. Ũrenda ngũgane kwa baba nĩkĩ? Kwa dadi. Ũrenda kũhũrĩrwo karũhĩ kwa Ngai nĩkĩ? Baba wanyu akwĩra ũrĩme mabuti nĩgetha ũthiĩ kũrĩa gũtũmaga kana kũrĩa wendaga gũthiĩ wambe ũrĩme ibuti nĩ wahũragĩrwo karũheni. No kwa Ngai waruta kawĩra kanini nĩ ũrenda kũinamĩrĩrwo, nĩ ũrenda gũtũgĩrio. Na kwanyu ũgĩtua macani, baba wanyu na ndagũthaithaga. Mamu wanyu na ndagũthaithaga. Kwanyu ũgĩtua kahũa na ndwathaithagwo nĩ mũndũ. Ũkĩhata kiugũ kĩa ng'ombe, ona rĩngĩ nĩ wahata kiugũ kĩa ng'ombe ũrũgamĩrĩirwo guo na mũcarica. Ũguo. Ona ũgakamithio wĩ mũirĩtu mũkuhĩ, ũgekĩra gambuti nene gũkĩra cia baba wanyu. Ũkaingĩra kiugo na cigũkinyĩte haha njohero. Hĩndĩ ona ndũragio nĩ mwanake. Tondũ wanungaga gĩcoro kĩa ng'ombe na ndwahũragĩrwo karũheni. Kwa Ngai ũrenda ũhũrĩrwo karũheni nĩkĩ? Kwa Ngai ũrenda ũinamĩrĩrwo nĩkĩ? Menyererai ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Menyererai ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Menyererai kĩgongona kĩa Ngai mũtegwĩtigĩra. Menyererai hinya wa Ngai mũtegwĩtigĩra. Menyererai ũtorania wa Ngai na mũgambo ũyũ wa Ngai. Mũmenyerere roho ũyũ mũtheru. Mũtikainamĩrĩre mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ngai witũ nĩ mũiguana. Nĩ mwaigua ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Katũkũrutaga wĩra gũcoke kwĩhe. Katũkũrutaga wĩra gũcoke kũhĩtane. Ũguo nĩguo kũrĩ. Roho wa Ngai arekereria ndũmĩrĩri nĩ arekwarie. Roho wa Ngai arekereria kiugo nĩ gũtiga kwĩrwo nĩ roho wa confusion. Nĩ gũtiga kwĩrwo nĩ roho wa confusion. Ndũmĩrĩri ya Ngai yarekererio nĩ yamũkĩrwo. Na andũ mahunjia ta gĩthire nĩ matige kwĩrwo nĩ kwĩgerekania maregerekania. Andũ mahoithia tiga kuga nĩ kwĩgerekania nĩ copy pasting. Thauti nĩ nyingĩ ithikĩrĩirio gĩtĩ-inĩ gĩa thamaki. Mĩgambo nĩ mĩingĩ yetereirwo gĩtĩ-inĩ gĩa thamaki. Ũhoro ũyũ mwega wa Ngai witũ
rekei twende. Amen. Rekei twende ũhoro ũyũ mwega wa Ngai witũ, tondũ Ngai nĩ Ngai, tondũ Ngai nĩ Ngai. Hallelujah. Mũigano nĩ wega na ũtugi wa Ngai, na ndũkagĩe na guoya wa gũtungata Ngai. Kwĩ nĩ ndatunyirwo microphone ndĩ Kamuru, haicĩte njukua-inĩ. Ndũkanamake we wanatunywo microphone, ndũkanamake we wanahorerio microphone ũkĩhunjia. Ndatunyirwo microphone nĩ ahunjia ta 9, na mekuona ũmũthĩ no makoragwo Rũraya na mũmena makanitha mao. Njetereirwo nĩ youth yarĩ nyingĩ mũno thĩinĩ wa itũra rĩa Embakasi yothe ũrĩa yaiganaga, na Ngai arathime chairman wananyitĩrĩra wa kanitha wa Kayole ya IPCA. Ona thiĩte kuo Ngaitatũ akiuga no, mũndũ ũyũ nĩ mũndũ wa Ngai. Tene mũno etagwo chairman Njoroge, ndikana ũyũ ũtũraga, akiuga mũndũ ũyũ mũtikamũthinĩkanie, mũndũ ũyũ mũtikagiria hunjie, mũndũ ũyũ nĩ mũndũ wa Ngai. Na ngĩrekwo hunjie. Hallelujah. Akiuga nĩ ngũrega nawe, na thurĩtwo chairman ye mwanake. Nĩ ndirikanaga mũndũ wothe ũtarĩ wathinĩkania kiugo-inĩ kĩa Ngai, na no ndirikanaga mũndũ wothe wanathinĩkania kiugo-inĩ kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Tigai gũthinĩkania ngoro ici, tigai gũthinĩkania athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nini, tigai gũthinĩkania kanitha wa Ngai, tigai gũthinĩkania. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha, na Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Kei tũhoe. Tondũ wa tha ciaku Ngai witũ nĩ thengio. Reke mũgambo ũrĩa tũkũigua waku Ngai kĩgongona kĩama na mũgũthũko mũnene tũigue umĩte gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthamaki. Ngai gwetha nĩ tondũ wa wĩra ũyũ waku, nĩ tũraũruta na mwĩgomero. Njiguĩrĩra tha na ũnyite guoko arĩ we Ngai. Iguĩrĩra kĩgongona gĩkĩ tha na ũgĩtongoria rĩwe. Nĩ thengio Ngai. Iguĩrĩra athuri aya tha na atumia aya tha, na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ngai wĩ Ngai. Tũtongorie maũndũ-inĩ mothe mũrĩ ithuĩ ũrĩ tha. Na tondũ wĩ Ngai wa ciĩko, nĩ njetereire kuona ũrĩa ũgwĩka igũrũ rĩa mũtũrĩre ũyũ wakwa, igũrũ rĩa ũtungata-inĩ ũyũ ũhete, na igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ ũnduĩte mũkĩrori. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, nĩ njetereire kuona ũrĩa ũgwĩkĩra athuri aya na atumia aya na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Nĩ njetereire mawĩko maku igũrũ rĩao. Ti kũhoya mũno, ti gwĩtungumania mũno, nĩ ũingĩ wa wĩtĩkio na kiugo gĩaku. Jesu kĩgongona gĩtheru wĩgocithie, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega, na Ngai witũ amũtoranĩrie na mwĩke wega. Bye bye, God bless you.
nĩ mwaki. Ayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai akanyũmba yothe kĩrĩka nĩamĩkĩrire mũrango rĩ hinya. Ayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Jehova nĩagatha ĩkariko andũ arĩa aganu na arĩa imaramari. Ayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Hingũro cia thĩ ciĩtagwo ihaki na mũthamaki Jesũ ndagacioya. Ayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Nĩwe kĩhingo gĩa thĩ na igũrũ gĩa gũtonyerwo nĩ atheru na araika. Ayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Waigua wĩtĩkie na ngoro yaku na ciĩga ihikie wĩna mahingũro. Ayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Mbuku ya watho na ya marĩtwa nĩyandĩkĩtwo mũthenya wa ituĩro. Ayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Wendani na tha na ũhoreri ciarathimĩirwo Jesũ nĩ ithe witũ. Ayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Wĩnyihia na gũtungatĩra andũ na ngoro theru nĩikahingũrĩrwo. Ayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ayũrĩ njamba Jesũ mũrango Theophilus TV nĩ kĩgongona kĩa ũhoro wa ma wa Ngai. Kenagai hingo ciothe na mũhoyage Ngai mũtegũtigithĩria na mũcokagerie Ngai ngatho maũndũ-inĩ mothe nĩ gũkorwo ũguo nĩguo Ngai endaga harĩ inyuĩ thĩinĩ wa Kristo Jesũ. Rĩu Theophilus Church tuthiĩte ona mbere kũhunjia injiri ya Ngai o handũ hothe thĩ ya Roma. Ndanĩrĩra ndoiga we wĩ Ngai. Ndanĩrĩra ndoiga we wĩ Ngai. Na icoki rĩaku nĩ rĩega.
na nikio riu turagwetera igongona ria mahoya ma o mweri kuria Mother Church tariki 7 mweri wa 2 mwaka uyu wa 2025. Mihindo yothe haririirio kuoha kanitha na kuoha andu aku nindamituanga thiini wa ritwa ria Jesu. Inyuothe muranyite ogeni tugicokeria Ngai ngatho ni wendani gwata umenyereri wake. Nindakuinamirira uria uinamagirirwo ni athuri aria 24 maturumithagia mothiũ mao thĩ makaruta thũmbĩ ciao makoiga gũthera niwe rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Tumuhoe na manaroho. Mũthamaki wĩ thamakaga thamakĩra atumia arĩa othe marĩ thĩinĩ wa Labour Ward, thamakĩra atumia arĩa othe maragĩa ciana, thamakĩra ciana iria iciarĩtwo ũtukũ wa ũmũthĩ. Gũtirĩ mũtumia ũtekũinũkia mwana thĩno yothe ya Ngai. Saitani ũrĩa ũkũbangĩte na ciana ici ndarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ, ndoiga nĩ twaregana na magongona maku mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tumuthathaie. Tumugoshe. Na oroho makiria twirute kugerera maandiko ma Ngai mutura muoyo. Rũng'ũrĩ kwanoneka gũtirĩ kĩndũ gĩ thayũ tiga mahiga, tiga rũkũngũ, tiga gĩko kĩingĩ, no ngakenera Ngai tondũ thakame ya mũriũ ĩraitĩkire ĩthambie gĩko gĩkĩ gĩothe, ĩthambie ũru ũyũ wothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Igongona rĩrĩ rĩgatongorio nĩ Archbishop John Githiri wa Theophilus Church na Theophilus TV na rĩkambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Ririkana nĩ kũrĩa Shiro, Ngomongo Maroroi Center along Northern Bypass. Ngai arokũrathima ũkĩharĩrĩria gũka.